Thengiũ mũno twacokera ithabu nĩguo gwathererũka na tũrathiĩ na mbere kwarĩrĩria ũhoro wa teenagers kana nĩo ciana gatagatĩ ka mĩaka 13 na mĩaka 19, mathĩna marĩa makoragwo namo, kĩrĩa gĩtũmaga, kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mathĩna maya, na mũno makĩria kuma ya show ya last week tũrakorwo tũkĩmenya atĩ mathĩna ma family nĩ makoragwo makĩhutia ciana ici mũno na njĩra nene, na mũno makĩria esteem yao kana ũrĩa meyoyaga kana kwĩtĩkĩra kwayo. Tũrakorwo tũkĩona atĩ maũndũ mamwe marahanĩka thĩinĩ wa family marakorwo makĩmahutia na njĩra nene. Na nĩmo tũragĩthiĩ na mbere kũrora mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtaramu wa maũndũ maya, nĩwe Susan Kabuya. Na twagĩkorwo tũkĩrora kana tũkĩrora last week twahutĩtie kĩ, na ũndũ ũmwe twagĩthiĩ na mbere atĩ njĩra imwe cia gũkorwo tũgĩsolve kana remedies cia mathĩna maya ma teenagers, na twagĩkorwo nĩ wagĩkorwo ũkĩigua maũndũ maigana ũna. Na tũtanaikĩria, ngwendaga tũrore ũhoro wa kamwana kana mwana wa kahĩĩ, tondũ ndĩrakĩigua mathĩna maingĩ mũno ta makoragwo makĩrwo nĩ ma mwana wa kairĩtu. Ũkĩrigwo atĩrĩrĩ, mwana wa kahĩĩ atigĩirwo, Susan? Mwana wa kahĩ bado nĩ very important na nĩ very vulnerable, kana mathĩna marĩa maramũkora rĩ, no the same na marĩa marakora kana ga kairĩtu. No rĩrĩ, no ũrĩa tu kuma tene rĩ, gwatuĩkire atĩ kairĩtu nĩko kaĩ so vulnerable, tondũ nũĩ tene hau rĩ, ona ũhoro wa tũngĩaiguire ũhoro wa rape, tũigua nĩ kana ga kairĩtu ka rape. Tũngĩaigua ũhoro wa kana kũiywo, twana twa tũirĩtu nĩtuo twaiyagwo mũno tene. Rĩu ũhoro ũcio nĩ waingĩhire mũno. Ningĩ andũ aingĩ maugire ũngĩteithia mũirĩtu, mũirĩtu egũtuĩka mũtumia, nĩ wahonokia society yothe, because women are life givers. Rĩu rĩ, Kaĩ kahĩĩ rĩ, wateithia kahĩĩ rĩ, gatigũtuĩka mũthuri na Aca. karũgamĩrĩre society? Kaĩ nĩ kegũtuĩka mũthuri. Na ndĩrakenetio nĩ ga clip kangĩ ndĩronete gekĩtwo nĩ kairĩtu kanini kakiuga kara advocate for a boy child, nĩ tondũ kaga ku advocate for a boy child gatikona mũthuri. Na nĩ ma ndirarega na and I'm not disputing this. Na nĩkĩo tũigire atĩrĩrĩ, last time twaugire nĩ wega gũ treat ciana ciothe the same. Na haha tũrarĩria aciari aya rĩ, akorwo mũciari ũyũ ena teenager, either kaĩ kana kairĩtu, nĩ wega arore maũndũ maya tũraria ũhoro wamo mũno, tondũ aga gũtuĩka careful nĩ egũkorwo akĩingĩria both a girl and a boy mathĩna-inĩ maingĩ mũno. Na nũĩ twaugire mwana ahĩtũka teenage, rĩu egũkorwo e mũndũ mũgima, na rĩu akorwo ahĩtũkire teenage atarĩ na mwelekeo mũtũrĩre-inĩ, egũthiĩ ũguo, egũthiĩ ũguo. Nĩkĩo ũthiaga ũgakora kwĩna athuri mahana matimenyaga gwakĩa, matimenyaga mũthenya wĩ gatagatĩ, ona gũgĩtuka matimenyaga. The same na atumia, nĩ kũrĩ andũ ta acio magereire kĩpindi ta gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo. Nĩ very sensitive because now ta aciari aya mena ciana ici teenagers rĩ, mwana agĩkinyia mĩaka 19 egũkorwo akĩrĩkia form 4, na arĩkia form 4 ĩ, aingĩ mathiaga kwandĩkwo mawĩra, aingĩ maka join colleges, ũgakora ciana ici nĩ cia kweherera. Na njugaga atĩrĩrĩ, mũciari akorwo nĩ ũrenda kũritĩni mwana waku, ũkũmũritĩni, waremwo kũmũritĩni, waremwo gũikara na mwana waku, ngwĩciria nĩkuo kũritĩne atuĩke waku in this teen age, basi ũmenye we nĩ wamũ lose forever, tondũ wa rĩrĩ, mwana ũyũ rĩ, auma ndarĩ experience love kuma kwĩwe, ndũrĩ wamwenda, nĩ waregire kũmwe mabataro make. Rĩu rĩ, athire gwĩyethera na kũrĩa, na kũrĩa athire kwĩyethera mwenyewe rĩ, kũu nĩkuo kwao. Na nĩkĩo gũkora aciari aingĩ nĩ makinyaga handũ, anga mũciari nĩ ugaga nginya gũthomithia nĩ athomithirie, no mwana ũyũ rĩ, ndarĩ acoka na atirĩ hĩndĩ agacoka, tondũ aingĩ, aciari aingĩ malucagi ciana at this age. We rĩ, we no gũthomithia athomithirie, no ndanyitire mwana ũyũ tarĩrĩ karĩ itumbĩ rĩenda kũrorwo wega. Agĩthondeka gĩthomo rĩ, amũhe nĩ ũguo. Exactly. Ũgakora aciari aingĩ rĩ, tũraria ũhoro wa basic needs, na tũrauga ũhoro ũyũ wa kwaga basic needs nĩ ũcũngagĩrĩra mwana gũkorwo akĩnyitwo nĩ low self esteem. Ningĩ rĩ, ũririkane kwĩna aciari aingĩ maugĩte atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndauga na ingĩ nĩ maugĩte hau gabere, makauga basic needs kana kũhe mwana needs ciake nĩ very important. Ũgakora mũciari arathiĩ akaruta wĩra, akagũrĩra mwana, etagia rĩrĩ mũthenya wa opening day, etagia list, Ĩndĩ shopping list. Mwana akandĩka shopping list, maybe arerirwo hwainĩ, rũcinĩ rĩ, ndĩrenda gũkora shopping list hau. Mwana akandĩka, akamĩigĩrĩra hau, mũciari agokĩra, akoya, agathiĩ nayo. Hatirĩ handũ maranĩria, maiguithania mona nĩkĩ nĩkĩ kana kwagĩrĩirwo atĩa, akorio. Ĩtagwo atĩa ĩno ya kũrĩha school fees? Yes, fee structure. Fee structure. Mwana akaruta fee structure, mũthee agathiĩ kana mami nyina agathiĩ bengi, akaruta mbeca, agathiĩ akarĩha mbeca, akarehe banking slip kana slip ĩyo ya cukuru. Mwana rĩ, uniform nĩ njega, ĩ iratũ nĩ njega. In fact, ona akorwo kĩratũ nĩ gĩtarũku rĩ, athiaga akagũrĩrwo ta fees njerũ na ikarehwo hau. Afu mũthenya wa gũthiĩ cukuru rĩ, akorio maũndũ mothe nĩ mega, ĩ ũrauma thaa cigana, mwagĩrĩirwo gũkinya thaa cigana, wagĩrĩirwo ume tene, na angĩ ona matikumagaria mwana ũyũ. Rĩu mwana ũyũ magatigana na mũciari, agathiĩ. Rĩu athiĩ kũrĩa rĩ, hatirĩ handũ oria atĩrĩrĩ, na by the way, last time rĩ, wonaga kũhana atĩa? Hope hatirĩ ciana irakumbule na kũu. Nĩ ũrona ta niĩ ta mũciari ndĩrakũhe kĩrĩa ũbatarĩte? Ningĩ rĩ, ũngĩbatara kĩ makĩria nĩgetha ũperform wega? Nĩ ũranyita kũmuonia nĩ ndĩraria ũhoro wa emotional support, tondũ mwana ũyũ rĩ, rĩu nĩ wamũtigire na we nĩ ũraheana kila kĩndũ. I want to tell you this, good parent, kile unafanya, unafanya vizuri, but it is not good enough, tondũ wa rĩrĩ, mwana ũyũ wamũhe indo ici rĩ, na nĩ athiĩ no ndarĩ nawe. There is a way we support our children emotionally, atĩ mwana ũyũ ona angĩthiĩ rĩ, arathiĩ nĩ ta arathiĩ na presence ya mũciari cukuru, nĩ aramenya mimi ninapendwa na mzazi. Ningĩ akaririkana ciugo iria aheirwo nĩ mũciari. Kũrĩ ũngĩ wĩragwo atĩrĩrĩ, we nĩ wona ũrĩa ndĩra sacrifice, rĩu nĩ ndahũthĩra 50,000 nĩgetha ũthiĩ cukuru. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, tathiĩ ũndehere grade cigwĩte hau, ũthiĩ ũgwĩthie grade. Rĩu mwana ũyũ acoka rĩ, arĩririkanaga gũkũmanio kũu akũmanirio. No mwana ũyũ ataperformagi wega rĩ, no nĩ apati na mũciari wake na ciugo njega cia wendo, ũmenye atĩrĩrĩ, mwana wakwa, mũtũrĩre ũyũ waku nĩ ndĩrenda ũkagacĩra gũkĩra mũtũrĩre wakwa. Nĩ wona ona mbeca ici ndĩrakũhe ũmũthĩ rĩ, ndigũtũra ngĩkũhe, no nyende mũno mũthenya ũmwe rĩ, ũgakorwo na mbeca nyingĩ gũkĩra iria niĩ ndĩ ndanyita na kũgerera gĩthomo rĩ. Tageria mũno, do your best. No kwĩna to do your best. Rĩu mwana ũyũ rĩ, nĩ ũndũ wa feelings icio mũciari ahanda thĩinĩ wake rĩ, ona agĩthiĩ nĩ arĩririkanaga, by the way, whatever I have to do, it is to work hard and don't want to disappoint my parents because they are there for me. They are doing enough sacrifice for me. Na sasa kibarua gĩatigwo arĩ niĩ nĩgetha ndikae kũma disappoint. Ũguo ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩrĩrĩ, pamoja na kuprovide ici mahitaji, nĩ weka shopping, nĩ wamũgũrĩra shopping njiganu, nĩ warĩha school fees, be there for that child. Njĩrĩga kwaria ũhoro wa mũciari wamenyerete gũtigaga mwana, ndarenda kũmenya ũrĩa mwana ũcio ekuma cukuru, ũrĩa egũka kuma e mũnini, na rĩu nĩ mwana mũnene, nĩ arĩkĩtie class 8, no mũciari amenyaga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ thire gũgwethera, na tondũ nĩ thire gũgwethera we rĩ, ũtukũ nĩ egũka arehe yogurt, nĩ egũka maybe nĩ ũndũ wa gũcererwo, nĩ egũka nginya na ici festive chipo na kĩkĩ, mwana ũcio nĩ ekũrĩa. No niĩ ndaigua mwana ũyũ akiuga atĩrĩrĩ, "I wish mami nĩ okaga tene tugakorwo nake ngĩka homework." E mũnini augaga ũguo. Korwo nĩ okaga tene, niĩ ndendaga atĩ kuonaga mami ĩ ndakinya. Nĩ mwana wa single mother. Ndakinya niĩ nĩ ndendaga mũno kuona mami akandehere yogurt, na ndehere yogurt. Yogurt ĩyo ndĩiguaga ĩna cama, ona chipo rĩ, ndiiguaga ciĩna cama, tondũ niĩ rĩ, nĩye ndĩrenda sana tũkorwo na mami, ti andehere indo ici. Nĩ kaba oke aruge ngima na nyeni, aruge ngĩmuonaga, na oke niĩ ndĩmwĩre ũrĩa homework ĩhana. No rĩu rĩ- Ũhoro ũcio ũkĩhutia mũno, by the way. Ti mũru, na niĩ ngaigua nĩ ndeto njega. Rĩu mũciari ũyũ nĩwe baba na nĩwe mami wa mũciĩ ũyũ, na nĩenda mwana wake aikare maica mega, ona akĩendaga mũno mũno makorwo o hamwe rĩ, ti mũciari ndĩratetera, no ona akĩendaga mũno moke ma spend time kana makorwo na kahinda na mwana wake rĩ, agakorwo nakuo nĩguo aige mwana ũyũ maica mega rĩ, mathaa mau nĩ maraga. Ah, atirĩ hĩndĩ gũgakorwo na enough time, atirĩ ona. Ĩgĩkorwo wĩra wake ndũramwĩtĩkĩria. No wĩra rĩ, ndũngĩrega gũgwĩtĩkĩria 24/7, I mean, every day one full year, tondũ wa rĩrĩ, ona mwana ũyũ rĩ, ndoiga atĩrĩrĩ, as these children grow, wanakuwa wakielewa na watajua hii maisha vile ambavyo inaenda, lakini kuna ile inaitwa sacrifice. Sacrifice, tondũ wa rĩrĩ, mũciari nĩ gũ sacrifice, egũ sacrifice nĩgetha akorwo na mathaa nĩ ũndũ wa mwana wake. Sacrifice ti atĩ nĩ egũkorwo na free time. No age thikũ ciothe 5 days in a week icio cia cukuru. Ningĩ rĩ, ririkana ha 5 days nĩ mwana wa primary, right? No mwana ũyũ wa teen age e secondary, angĩ nĩ class 8 nginya rĩu form 4. Mwana ũyũ angĩ me boarding school, angĩ nĩ day school. Ũrenda kũnjĩra tamu ng'ima ndũngĩona time ya mwana waku? Ningĩ nĩ ahinga cukuru, nĩ oka gũtha 2 months. Twarie ũhoro wa December, 2 months, ona aciari aingĩ kwanja makenaga tondũ rĩu 2 months, holiday ya December nĩyo ya gũtwara ciana gĩcagi, cigathiĩ gũikara na atata na uncle. No niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ wega, ti ũru, no rĩrĩ, mũciari personally akorwo hau nĩ ũndũ wa mwana. Na ona ngĩtetagĩra aciari rĩ, ta holiday ĩyo yarĩho ya December rĩ, ngĩigua mo makĩnegena atĩ Ngai, twarekereria ciana ici mĩeri 2. Atĩ rĩu ningĩ nĩ marona gũikara na ciana mĩeri 2, kahinda kau nĩ kareka mũno, nĩ karamahingĩra maũndũ mao, freedom yao nĩ ĩranyihanyiha. Tondũ rĩngĩ mũciari ũyũ rĩ, aciari mekuo ndukũ ici njiguaga magĩtwo nĩ rika rĩtagwo millennials, eh? Yes. Friday hwainĩ tũkĩenda ndigagĩcoke mũciĩ tene ningĩ. Rĩu mwana ũyũ ekũrĩa nĩ anjetereire. Rĩu akĩona mĩeri 2 tũikara tũgĩthumbana na mwana ũyũ, koguo ona nĩ mapreferga rĩrĩa mwana ũyũ e thukuru, tondũ nĩ mona ta menaga freedom. Niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũreri nĩ ngarama nene mũno and it's a real sacrifice, na it calls for parents to sacrifice. Mĩeri ĩno ĩrĩ rĩ, nĩ wega wĩna kũndũ ũngĩtwara ciana ici miaka 13 nginya 19, na tulisema ni watoto ambao si watoto na si watu wazima, makuhĩrĩirie andũ agima na makeherera ciana. Na rĩu rĩ, tondũ nĩ wamatwara kũrĩa washowe, tuseme kwa shosho ama kwa auntie, kule kuna watoto wengine ambao wameenda kukuta. Tucokere ũhoro wa kairĩtu gaka mũno mũno ĩ, kairĩtu gaka ũtarenda mũno ngĩaria ũhoro wako rĩ. Umekapeleka kwa anko huko, umekaacha, na unajua katika hii age love language ni ya muhimu sana, na si love language ati I love nini nini, ciĩko, ciĩko. Tondũ rĩu rĩ, we rĩ, twaugire last time, ũngĩra kairĩtu gaku nĩ ũkendete rĩ, nĩ kekũigua ũndũ ũcio nĩ mwega mũno na gatingĩheneka na ihenya. Arabu ũcoke ũkagũrĩre gifts. Nona wakagũrĩra gifts rĩ, ciabuata ciugo iria ugaga, kariugaga atĩrĩrĩ, "I have the best dad." Rĩu rĩ, tarora rĩ, ti dad ũreka ũguo, nĩ uncle ũreka ũguo, kana rĩrĩ, kana rĩu nĩ kwĩna ciana nini nĩ wacitwarĩra brother cia ciraikara na brother ciaku nini na all that, acio nĩo maratinda nao. Kana ma cousins mao. Ndĩrenda ũrore atĩrĩrĩ, ũrore mĩeri ĩno ĩrĩ, ciana ici kuma rũcinĩ nginya ũtukũ, na ũtukũ ũcio wothe mĩeri ĩyo ĩrĩ na me hau, atirĩ ũndũ. You are not observing them. Hawana mtu ambaye ni overseer kwao, so they have freedom to decide on what to do. Rĩu rĩ, ngorie mũciari atĩrĩrĩ, we wĩikarĩte ũguo rĩ, wĩciragia mabangaga atĩa? Na nũĩ nĩ ngenaga mũno tondũ niĩ maũndũ maingĩ marĩa njaragia nĩ gũ share, I've shared with many people nĩgetha rĩu maũndũ maya njũke ndĩmanyite. Nĩ ngorete ciana ithiĩte cikanyitwo kĩa hinya nĩ uncle, na mũciari rĩ, atwaraga mwana ũyũ over the holiday nĩgetha ikarange kũrĩa. Ndiroiga nĩ ũru, nĩ wega mũno ciana igathiĩ gicagi cikamenya. Rĩu niĩ nĩ ndĩraririkana ona rita rĩakwa rĩa mbere gũtwara mwana wakwa kuona gacui kwarĩ ũndũ mũnene mũno. Rĩu nĩ wega gwĩkaga ũguo, no ciana ici rĩ, ciĩ that age ya maũndũ gwĩka decisions, ma decisions manene, mũciari anjibike a sacrifice. Ona wĩ wamũtwara kũrĩa rĩ, ndũgĩthiage ũkamenya nĩ atĩa gũthiaga na mbere, tondũ kairĩtu kahĩ kangĩ rĩ, ti kahĩ, a big boy nĩ athiĩte, athiĩ rĩ, magakorwo kumbe mathiĩ kũrĩa manyitana na cousin yake rĩ, endaga athiage kũu mũno tondũ mathiaga magashiriki mapenzi together. Susan, eke A twambe teenage. tuikĩrie o hau. A teenage. Eke tuikĩrie ikinya-inĩ o hau. Na he ũndũ wahutia ũhoro wĩgiĩ atĩ niĩ ndĩ ta baba wa Shiro rĩ, ngakĩmwĩra ngakĩra nĩ ndikendete na gakagũragĩra iheo. No ningĩ ngaririkana the African way rĩ, the typical African man, gĩtũki ũguo na kĩmoni moni rĩ, maũndũ maya matiakoragwo magĩka. Ndirakĩmenya kana nĩ mĩtugo tũgĩcenjia kana nĩ kanja tũgĩcenjia kidogo nĩguo ciana citũ cigwe ci part of, ci part of us. No rĩu rĩ, ndĩrenda tũgĩcokererie twarĩrĩrie atĩ tondũ tũkorwo tũgĩtiriha rĩ, nĩ kwenda tũhutie na ihenya rĩrĩ. Ta rĩu wauga atĩ mwana No akorwo ndirĩ ho, ndironeka mahinda na mahinda make, no no ndĩmwendete, nĩndĩrageria kũmũ-providera kana kũmũhe kila kĩndũ arabatara. Ũcio nĩguo wendo, nĩguo njagĩrĩirwo nĩ kũmuonia wendo, kana ĩyo nĩyo njĩra ya kũmwenda na njĩra ĩrĩa njega? Na o ũndũ ũmwe tũkĩhutagia maũndũ mangĩ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora namo ciana ici. Nĩ twacokereria. Mũrori, twambe tũikĩrie na njarĩrie ababa a tũirĩtu. Rĩu na haha nĩho ngoragwo na thĩna naho, ndinaigua nderwo twarĩrie baba wa tũhĩĩ. Tondũ no tũirĩtu twagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo nĩ twendetwo. Tũhĩĩ rĩ, tũbatiĩ kwĩrwo nĩa? Anyway, reke twambe tũingĩrie maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩmenya twacokereria, na tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria mũtaramu wa maũndũ maya nĩwe Susan Kabuya. Twambe tũkirie, tũcokererie thutha wa kahinda gatarĩ coho.